Wekero maitho ma roho, wonaga na roho, tiga kuona na ubinadamu katika hii dunia. Alafu ufunguliwe masikio. Hii mambo ya kusikiza panganga na vitu ambazo haziwezi kusaidia ama kukujenga kimaisha. Uachane nazo. Watia by the by the magucagererio nekiria. Ne ginyamuro kamite go stage ni yake onado ari malaria. Ona agithoka na malaria. Igwe kiria malauka. Ni matu matari na roho. Aigo na matu ma mwiri. Aigo na matu ma mwiri. Arenda guthikiriria. Na ni wega by the ukahoya Ngai nigetha kwe maitho ma roho. Ukiho maitho ma roho mitego mingi ona ni umionaga. Na maundu maingi ungituika ati ni ukugerera na kuhitukira ri. Ni Ngai ni akugitagira namo. Itonda kurie Ngai ndagakugira mbu. Ati ugika undu. Ona kana igwa ati gukutha na gukuthutha hugura ukaga mundu. Utige kwihia. Acha nduka ona kana undu ungi ugituika ati ni uragukora no nginya ukorwo na roho ucio na maitho macio no keraga Mwathani aguteithurage. In fact ona to muthe nyuma na mundu. And it was a lady. Tumadu tano oguo. Na uria mundu athiathiaga mathiaga thimu-ini ri. There were three ladies. There were three ladies and me and another two friends of mine. Yes. Male, na nindi no gukiuraga. Ndu no muthi gwa tidabura wega. Eni. Yes. Ule no ya ndo ni mathiaga through kindu gitagwo thimu. Yes. Masimu naingia huko kwa Facebook. Unaanza kuangalia kulikoni kule. Ndetiguo. Yes. Ndaigua ero ungi atiriri. Ndaigua iga amaka ndaigua iga Ngai. Wanyita. Ngai. Wanyita. Nako kwa simu. Riu ndakana nambiririe kuonereria uria ungi. Aikimwiraga akimutaragiria no ni ndigukiguaga tondu matu makwa mena roho. Au tutikwenda kwamba gutindirira hau. Tutikotindirira hau. Ai hadiriri. Atu unajua mjamaa by the way alini reject. Ebu imagine si pengine ningekuwa mimi huyu. Yes, watu weka interested. Leo na ngirewa ono twakingira kiru kinganga riu. No anyita message. Ucio ngiakina akionererio. Huyu. Onererio andu amwitaga toro bracket handsome. Yes. Onererio cio mundu roneka hau mwega uraheana rugano rwake no uraheana rugano rwake araruheana Facebook araruheana. Yes. Iyo hare makinyaniti riu ona mbica yake Facebook, ona mbica yake riu ni aronio uyu mwenzake. Yes. Yes. Na uhoro wake tweka discussion and that's when we had that mundu uyu kadeno riu irakionanio tondu because he's a man. Riu ungiatwikire ungikihikirio uyu ni akoretwo in a very very bad situation. Yes. Ya ukorwo ati he's named as a batara. No batara. Yes. Wanyita. Ni ahuraga mukanu mwandikite guku ki ma Facebook ile. No mwandikite. Gogo darauga ati imagine ingekuwa ni mimi huyu ati kana ni mutumia wake ati ni uria mundu yathiite na mbere wega andi ongihuritwo. Ogo mutumia ucio aratariria ni ongiratariria ni amui. Augire ati imagine huyu jamaa rejected me. Yes. Ni haria mundu kire goko na ndiriri ni no ko ni ngikoragwo njikarite ugo ikarite ni amutaire yamuregire yamutere kumurega rejected ni kuregwo akamurigereria kamurega. Yes. Uria menake ri itana kimenyega kana ni muka kana no tono ongiandikite hau ri ni gite uria amuhurite bara ya githigithanio ucio ni wife bata na mevorithi. Yes. Na mevorithi. Yes. I got it. Ta imagine ni niru ingire haha. Ni ngire haha tondu mundu angire wako korwo ndandegire ni kundega ndegire. Yes. Ti ati ni ndia mwitikirite ni ndamwitikirite ni gwikaja ni kundega ndegire no menye by the way tari muthoni angikwenda muthoni atuike ni akwenda ikoragwo ihari na mali wanyita. Yes. Akinyita mucara wake muico wa mweri no akunengera wothe omugaire ariwe. Yes. Akwendete no byo gacoka gekaja ukamurega iyo ndio itagwo rejection. Iyo ndio tuma mundu
akaigua amesononeka rejection ti kuga ati muraturana na mundu guku guo ati mwacoka wa mute ni hari advances iria cia kuri gukoragwo wewe nacio wikirite ugakorwo ati ni spendete we mwene hari mundu ucio ndi wiheanite hari mundu ucio but still anakureject agakurega. Let me tell you, rege na rege by the way, na no gwenjeriria mundu ucio ndamwira atiriri, rege na rege by the way makome mawiko ma Ngai Ngai tu agaguthara na urimo waku agaguthara na urimo waku tu agakwehereria mundu ucio nigetha ndagatonye tondu God has a bigger plan riu yaku ri akona mundu egutwika distraction in your life akwehereria mundu riku ucio mundu ucio ta imagine mundu ronanirio guku Facebook uri cionetwo ni andu aigana na hingo we niwe wamwendaga agikurega we kwanja we niwe wamwendaga agikurega we akere miracle atiriri atiri akikiwa kiri kiama ari horo ama view ati mundu rume view by the way we ni wora mwenda na niguo hingi meringaga o ati ari kwiringa uyu ni wora mwenda araiga ire atwirire twira ati ndi alindi reject ndagira ndaiga atiriri we ndukiri undu tonete moiki agikwenda ukamurega ukamwira nja ndukiri undu tonete na niguo anake mendete acio akwihe yana we mundu ungi uramwira no yes mundu agoka mugaikarania nake mĩeri ĩrĩ na we ndi uramwenda piu ogwĩtaga ũgoka na woka ndari undu akwiraga aca no umaga tu na uria mweka no ndari undu akaga akwiraga mwico agakwira atiriri aize woza staki chocha urezia mundu ucio wamutiga hana atia ngoro yake akamberia kwiyuria atiriri nie ndi muire niki itari niki itari mundu ucio kayendaga mundu hana atia na ndire mwirire riu we ni wongire borithi ukiandikithia statement kwanja ukiuga no by the way you see no yona kava murwe na mundu uraire handu hakurwo ni mundu ringi utaraire na no kakenuka marasi wamuria kuri araire akwira ndoragia ciuria cia muthemba ucio moikania amuikia ngundi mwarwa kana akuhura akuhura na ndaraire no ruo ru ni runene muno by the way muno it's painful very very painful ni runene muno ta imagine riu gikire double tragedy you can imagine ndanakirara na nio kana kuhura riu ni wongirandika riu ma Facebook macio niguo ndimwirie ndamwira by the maundu mamwe gocaga Ngai ona ngeka undu wakwira mwathani ni thank you mwirage tu ona no undu wa maundu maria njui ati wana hitukia maria itoi wanyita ni njui wi maundu tu Ngai wana ngitira wana njirigira wana ndugia na wana hitukia ona ringi itamoi tondu ndimuririe atiriri ni miaka igana aja mari na jameo 2016 2016 kona kone mahikanirie around there magire na kigo kia miaka 8 irorete 8 sindio ana miaka mugwanja 7 years down the line but the guy rejected her riu thaa ici nake borithi na akandikwo Facebook ndamwana we ukimwandikire ndamwira riu ri weheanite ukihana kwanja ndamwira we kwanja umenye we ona tingika na we ni Ngai waregire ni Mungu mwenye alikata iyo ni tuta ni mira ndugetare mira kwanja ni Mungu mwenye alikata ate yumete na iguru umionage ate ni weno tondu riu ri hau ni Ngai wakurugirie igikiro kiu mwathani urega no ngira ugambu ukera mwathani ni thengio kiama ni kindu wa kiama ona ngithoma thini wa I think it is either first Samuel au uguo around dikana 16 au uguo kindu ta kiu uguo hindi ria Daudi acaguragwo ri ni mwathani ri munabii atumwo ri Elisha atumwo ri athie riria athire ri aruteirwo ciana cia Jesi wanyita arerora mukuru etagwo Eliabu ri arugama murora maundu maria turoraga mauthi ndui ni maitho nitwaraigua mundu gwitwa inaina ngiuga atiriri nitwaheo riu ki roho wa maitho wakuonaga tondu riu we urarora mauthi ukona ngande o by the way icoka ndui icoka he mundu ikoragwo na nyondo cikunja guku kona nyondo ekainaina ugu ina mikiha nyondo ina mikiha
Aruga maruga akarwa mau ena ageka uguo by the way ukona gukunyondo kinaina uguo gicoka gikarega kuiganira nguo gitiraiganira marutaga vesti na gutarura tekone kuruta ndasmairo nawe aikarete uguo mundu atindaga jimu na goko iguru ni mwari ahana etagwo Johnny K Johnny Brown etagwo Johnny Brown uri wari katuni na goko iguru ni mwari na goko akanyiha na ugeri akanyiha achoka ni murai haraihu kidogo ndio kuona mundu ucio nagerete tauni yo yenyeberi ona mutara nyina ngere ukihugura amuhonie maitho wega ni mera nyina mburu mamuhonie maitho wega ni mundu wa Missouri ana miraba mine ucio akona Missouri bwana na to Missouri no corona na icoka icio by the way na itire na mekiha matitamburaga icio no nginya corona na mekiha nginya nyondo yo no nginya corona mekiha tarithie wiro le hwaida wa nginya gwaku. I can't embarrass myself, I know. Oe kana ena muki ogerete nyondo yaku. No azio. Mazio ni maitho ma mundu kiria mendaga no ngeyera igate ni ndoraga ngoro theini tondu na mahinde ma na nyama ici ri nicio igiterete ngoro na theini wa ngoro ri by the way Jeremia igete atiriri kou by the way kuyurite maundu maingi muno moru thiini wa ngoro iyo nginya Ngai akoria mwene atiriri ona handu akoo handikitwo ga can check handu akoo handikitwo uguo augaga atiriri ati kou thiini ri no Ngai ungihota gwika atia guthuthuria augaga atiriri na ndio kana nukuhota gutaura ka tuthome na Gikuyu ari kio na Gikuyu katwethe Gikuyu Joga kiro ya gigo ntondo nigetha muthoni ri muthoni no marenda andu akumahikia ndakabuata miraba mine ogana mundu hana gitoero akarugire ri well and good oro authi no getha andu mena miraba mine ri kuija tu no korwo ina thina munene muno makiria athikiriria ngwire uria yugaga athikiriria na muthoni haha igue tondu ndwe weri we ground era igatiriri Jeremia 17:9 yugaga atiriri ati no ungihota kumenya ngoro ya mundu no igua ati no ungihota kumenya ngoro ya mundu na ndwe na theini riu koguo ona nyina mburu agwo guthikiriria haha kana aria mamukinyagiria uhoro mamukinyirie mamurekondere tondu riri no ungihota kumenya ngoro ya mundu ati gutire kindu kihenanagia tayo na ni njoru ovio taigua ni njoru ovio igacoka ikomie kaiga atiriri ati ni mwathani nie ndwiragia meciria ma mundu na ngageria ngoro ciao niguo njike o mundu kuringana na mithiire yake na kuringana na cieko ciake aguria mundu motigane namo nayo ukona ka mundu baithe ndakwiraga thia gym kena icoka icio no karekera ma stamina macio ti undu ungi aca ti undu ungi aca kirite ma stamina macio wakwiraga nie ndie ndahuthira mbeca na muhikini nio manjathaga tarike kuhingura inbox yakwa no wone nio manjathaga ukacemania na ucio keheana Ngai akamurega Biblia kaiga I have rejected him toria kireria abu he rejected him na aro mundu kina icoka na uguo igwa ndakwira mundu aturaga ithakaruaga mbara niru kuona na riu the same situation by the way uguo niguo kuri na Ngai angiaga guguthara ugwikora riu nwe urandika ki ndeto icio urandika mitandao-ini ukiaragia uhoro wa mundu waku mara oko we celebrate ni muratiganire to mundu toru muno by the way kwando-ini tondu ngoro ya mundu ri no ungihota kumimenya no ni mwathani tondu ni henania mai ni maimaga ngoro muthuri tu okuona mwana wena ukamwira uria urona by the way anyokoete wega na ni uramenya thiini koro wewe kundu murathie kuraihu
That's for a while. Tiko murathi haraya. Kwa muda tu. Yes. Na nejoru bio. Nejoru tondu no spend nginya nawe. Nejoru tondu ni kuhega nginya mwihoko. Nejoru tondu ni kuonagia mwena rucio. Nejoru tondu by the ona ni go spend. Nawe no kona pio ukambiria kwiyuriria ati ndungispendi ugo utari hau edi utarenda na mundu enda gukuonania wathie hau uguo ringo wathie kuoya gathimu hau nja kana wathie kahinda kaigua ria riangi na wakiona ihiga no ngoro-ini yake athire handu muri uti handu ratara tona Ngai niakurathimite. Yes. Amekubless. Uhana wega uria mundu endaga. Yes. Uko sawa. Yes. Ngai niakurathimite. Riu gwite andu ni megwitia nawe. Na riu warega gutaukwo wire Ngai atiriri hithuriria riu hitho eno. Nigetha tondu no Ngai tu ngeta kumenya ngoro ya mundu. Arikia kumenya tondu niamiwe nigetha nake agutaukire. Ukimenye. Yes. Kota kuria thina muno. Ukuria thina muno ta mutumia ungi ndiraiguire guku hindi ya kiria ya etako pasta uriko mutumia uka guku mutungatiri mogana muthuri wake moka Thursday etako atia muthoni Pastor Jane. Yes ndaiguite mundu ungi oritie kiuria guku ati mena muthuri wake angaihinda ngarigana atia na ndari amutwara kwao na mena ciana igiri ndari amutwara kwao ndari athie kwa muthuri mutumia na ndari muthuri ndari athie kwa mutumia na mena ciana igiri no ndaiguaga he muhiki ungi kwina magogona mathiaga nake arenda guteithio atia ona kono ngumuteithia ngale mona tuigura kanitha itu tuigwe maundu ngumuteithia atia mundu tocio riu uko komete maria mahe counseling atiriri ni tondu ngoro ya mundu ni henania ndiri hau ahenetio akahenio na gutiri undu ukoragwo wi muru ta riria wa accept maheni tari uma maheni makoragwo me ineffective. Yes. Thini wa your life. Ona thini wa muturire waku. Maheni makoragwo me ineffective. Yes. Wanyita. Matikoa na hinya iguru waku. No hindiro kametikia nima. They become effective. Yes. Oguo niguo kuri by the way. Na nikio mundu tacikarite una mundu na miaka iri. Ndari athie kwa muthuri na muthuri ndari athie kwao no na igua muthuri kwina magogona he mundu makoragwo nake ndari athie wika koguo he mundu afrontaga. Yes. Riu ucio ngoro yake koragwo hari ucio. Exactly. Yes, wewe korwo wa company kumuikaria mucie gwake riu ri kono ko ari muhoitane no ko Ngai ni angia kugiteire ndukoyo ni ucio oyo ucio mathia nake oyo ucio mathia nake riu no tuaga hetereire miracle yakona mai magituika joy andu ria magegania ndironi andu makiheo maratathi makaneana mbia ndiraiga bas Kenya ni thiru tigero getigarite matina kagerio maratathi marero menderio marara laini magure ta imagine ukigura iratathi ukaneana mbia we kono kuri batara andu manyitane mwana ndo tocio mugathi mukahura muhunjia tocio hi tondu aria mekubatira ona maitia nimekubatara marimbarito ni no nyenderira tathi kunengere pesa ati tondu ni muhunjia waku anyita iratathi ukionaga anyita tu akwenda gutinangia ate acoka uga atiri haya arenda maratathi macio matuike mbia na ici na no nyendi hana wone andu makigura na akauga uguo by the way arameraga hizi ni pesa gathe go hizi ni pesa ambiria kimoni uria mekumbuka na ndege ngwire no Kenya maundu mathie gwika ngurwo TV-ini aja ukureka andu makona aria critical thinkers. Yes. Tondu riu maundu mangiri ukuroka riu what is happening riu kenjira atiriri mundu ucio ne kanitha-ini noguo niguo kuri noguo niguo arona ucio niguo umari ekwa guikarania na mundurume miaka iri niki atari kwa guciarira mundurume ciana igiri niki na ndari athie kwao. Yes. Na we ndari athie muthuri ndari athie kwao we ndari athie kwa muthuri no ndaiguaga ate muthuri kwina igongona kwao ndathiage wika he mundu mathiaga nake angikorwo riu ati ni ekwenderio iratathi aneane mbia ri guti undu ungiatigite nakio ngwa ndakwira atiriri maheni makoragwo me ineffective. Yes. In your life. Yes. No hindi ukametikira matuike ma ati wone maheni macio nima. I'm telling you. Yes. They become effective. Mundu ni ikari akimenyaga atiriri ino
nä thä ĩno nĩ thĩ ĩna andũ mena mathĩna maingĩ muthuri na gũtirĩ mũndũ ũraiguĩra ũrĩa ũngĩtha na Ngai nĩagũteithie by the way agakũrũgagia kũndũ kũmwe ũkonaga by the way baadaye rĩ atĩ nĩma ti hinya waku hau nĩ Ngai wandutire nĩ Ngai wekire atĩa wandutire thutha-inĩ ũkoraga na maumĩrĩra ĩri nĩ wega tũgatara mũthoni ta our small sister because we are the elder. Do we qualify to be a father? No, we don't. No, yes. We qualify? Yes. Yeah, she is always calls us dad. Oh, she almost. Yes. So me, I'm the grandfather, then you're the father. Ukamutara ũrĩa ũngĩtara waithĩra waku rĩ ũkamũtaranagĩria hau ngĩtara waithĩra ngamwĩta ũkamaikaria ngamwĩra mũndũ aroraga icoka tigana na mĩkiha tigana na mĩkiha ĩra Ngai akuũrie ngoro ya mũndũ ũcio wega ũmũmenye